Kũringana na watho mwerũ wa ciama cia ũteti ũrĩa wĩrĩga kũhetũkio nĩ mbunge ya bũrũri na ya Senate, ciama cia ũteti ibatiĩ kũneana marĩtwa ma amemba acio gũgĩkinyĩria tarĩki 26 mweri wa gatatũ kũrĩ wobici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti na ineane marĩtwa o macio kũrĩ IEBC tarĩki 9 mweri wa kana. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩgetha tũgĩe na register na source ĩmwe ya register, na register ĩrĩa ina party tũmĩiguithanie na register ĩrĩa matũreheire mbere ĩyo, nĩgetha tondũ no korwo no marathiĩ na mbere na kũ recruit members na kũrĩ andũ magũgĩthiĩ makĩingĩraga ciama-inĩ, marehe rĩu tũrorithanie register ĩno, tũiguithanie na nĩgetha tũmanengere kũringana na ũrĩa marenda, nĩgetha ĩmateithie gwĩka nomination cia ciama. Kũringana na watho, ndũngĩtuĩka mũmemba wa ciama igĩrĩ cia ũteti hĩndĩ ĩmwe, na ũguo nĩ kuga atĩ ateti ta arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee magĩcoka gũthamĩra UDA rĩu makandĩkithio marĩ amemba a UDA. Mũndũ ũrĩa ũrenda kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩa ũteti na kĩama fulani no nginya akorwo aingĩrĩte kĩama kĩu gũgĩkinya mweri 26 wetatũ. No nĩ harĩ watho ũrĩa ugĩte mũndũ angĩresign kuma kĩama-inĩ no akĩruci gĩtĩ, na ngwĩciria nĩ hau ũroria. No kĩhĩngĩca gĩkĩ kĩa watho kĩrehĩrĩrio nĩ watho o ũngĩ wa ithurano ũroneka kũgitĩra arĩa magathamĩra ciama-inĩ ingĩ mweri-inĩ wa gatatũ. Tondũ nĩ tũramenya wega atĩ mĩeri 3 gĩthurano gĩtanakinya rĩ, gũtirĩ by election ĩngĩkwo, tondũ nĩguo watho ugĩte, na nĩ tũramenya no nginya mũndũ aheo right article 38 ya gũthiĩ kĩama kĩrĩa angĩenda. Ũrĩa gwekĩkaga hau mbere rĩ, mbunge mbere ĩyo nĩ kũbunjwo yabunjagwo, rĩu andũ magagĩthiĩ kũrĩa mekwenda, no rĩu ũmenye mbunge kũringana na watho ndĩkĩbunjagwo. So ũguo rĩ, ngwĩciria nĩ watho tũbatiĩ kũrora, tondũ political rights also cia article 38, mũndũ no akĩmove kuma kĩama gĩkĩ na athiĩ kĩrĩa kĩngĩ. No nĩ ngwenda kuga member wa parliament kana mũndũ mũthure kũruci gĩtĩ rĩ, nĩ process, ona korwo no resignation. Ibatiĩ gũtabanio tarĩki 22 mweri wa kana kũringana na IEBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.